Thinashara cia kiroko mocari-ini ali guku muciini wa Nairobi andu ni magwikinyitie kwa uingi mothiu mao makionania kieha ona maithori kurumirira gikuo kia ngabana wa Wahome Gakuru uria wakwira mutino-ini wa barabara kiumia githiru. Muingi ni ugeire na mweke wa kwirorera mwiri wa mutigairi. Thutha ucio mahoya ma mwanya matabanirio mocari-ini ino. We pray for strength and we pray for grace. Thabari ya gutwara mwiri nginyagia kaunti-ini ya Nyeri riambiriirie mathaa-ini ma thaa imwe cia kiroko kuria gereirio barabara-ini ya Thika Road. Ngari ino ting'eni maitho-ini ma Akenya ingi kuona ikoretwo igikua mĩĩrĩ ya andu megatu bururi-ini. Umwe wao ari uria wari minister wa ugitiri Joseph Nkaiseri. Tauni-ini ya Karatina muingi guikarite mikira ya bara metereire mwiri wa ngavana uhitukirio hau na mamugire uhoro undu uria ukinyanire kuona mwiri wa Gakuru ni urugamirio hau ndagika nini namwe matinahitha kiha gia kurirwo ni ngavana marendete. Kuma Karatina thabari thire imwe kwa imwe nginyagia kiharo-ini gia cukuru wa Kagumo kuri igongona ritabaneirio. Ageni na ikaria kaunti ya Nyeri megwikinyitie na njira nene kumagaria ngavana wao. Gikuo kia ngavana wa Wahome Gakuru ni igutha inene kuri ikaria Nyeri kuona ni ngavana wa keri gukua ri wabici kaunti-ini ino. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.